Hallelujah. We give God all the glory. Oh yes. Tunampatia Mungu sifa na utukufu. Asanteni. Mwathani arogocwo guku ni kwega mundu wa Ngai. Haha muthe akanehoka wega. Tuke riu-ini. Ira ni twacinwo ni riu. Ira vitania bangite gutunyarira. Ira ndungata ya Ngai ni abanga gutunyarira. Gwiciria he andu anga twakina gathiri. Irenda guturihiria riu-ini. No ni twarikanirie. Aria maraingira online Ngai witu aro murathima. Ni muthenya ungi mwega Wednesday na ni riri wa thaa 9 twacemania ringi tuigue kiugo kia Ngai. Na haha niho turathimagirwo, haha niho turaturwo niguo tutuike andu abata thiini wa thamaki wa Ngai niguo kiria Ngai ekerire thiini witu gitikanae kura. Kwa hivyo ninachukua muda huu, nachukua wakati huu kuwakaribisha wote wanaoingia online kugerera page ya riri wa thaa 9 na kugerera account yako ya Sir James Kenyan. Mungu awabariki. Sophie, Destiny, Oyo aikarage etayari. Oyo ni mushirika murumu. Na ndiramenya ino ni iriku. Ino mundu wa Ngai unjire ino thimu imwe no niyo ino ni page area ni account. Ara mari account ni God bless you. Ni tuoka ringi. Tumekuja. Ndungu Jerry Banis. Mundu gwitwo Agatha Gathoni. Urauga we online mso riu acio ni andu aria arumu guku matagaga. Wonderful. Mundu gwitwo Charles Wageshi. That is from Kilifi hapa Mombasa. Wonderful. Ni rafiki yangu sana. Wonderful. Asanteni sana. Ara memwe no yuge wa page ya riri wa thaa 9 Sofine ndakuona Waweru wa signature. Oh yes, ndungata ndathime. Hallelujah. Mire Kihara ucio githiti muini. Yes. Mire Kihara. God bless you. Riu njirai mwiku na ihenya na mituki mingi muno. Mucoke mutwire kana bica citu riu ni thaka na kana thauti. Ndimwiraga ni mugeragia nyinyi ndio mnaofanya mitambo ijulikane iko namna gani. Oh yes. Tondu ithuĩ twaikara thĩ haha ndĩmwĩraga ĩno nĩ housemaid. Hii ni mitambo ya kujitengenezea. Kwa hivyo inyuĩ nĩ mũkũnjĩra kana mwĩ sawa. Studio ĩ sawa. Ndio ya makoma TV ni tutimeraga. Tondu nĩ tumenyaga hihi mekĩrĩ sawa. Mena andũ aku marorera. Inyuĩ nĩ technician. Inyuĩ technician. Kihara, God bless you. Joy from Adams Arcade. Wonderful. Jackie Favor. Mukanjĩra mwĩkũ ndĩmũtambũre na kũrĩa mũrĩ andũ a Ngai. Mũtungatĩri kĩongo. Riu ni twamuona ira kuona tene mutungatiri kiongo ira ni turagite gukuona umuthi twakuona ndungata turakorire ni ukugite wikuo. Thank you very na tuma nake githomo-ini giake aya umuthi umaku umuthi ngoragwo hau ni ndi mucirika wa gituge kia ngoro manjagia ndi hau nake mundu gwitwo Fei Dikul. Ucio ni Fei Cool. Ni Fei Cool. Fei Dikul. Ni achomoka marima. Umechomoka kwenye mashimo. Thank you very much. Kore kungi ni ndirahituka meguthe nona mundu ucio retwo meguthe ni meguthe ka ni mwathe etagwo meguthe from Mombasa. Waweru wa signature arauga office ri Muru town au signature properties. By the way when Waweru wa signature properties. God bless you. Jane Wairimo. God bless you. Emma wa Huruma, asante sana. Tukathie mwena uyu ungi Ann Kahuro, Paris Jaden acuru ni andu ara maritwa mone mambiririe kunyita mutwe. Mark Magoro, Phyllis Wajiro. Na twagaithika muno mutungatiri kiongo. God bless you. Charles Kate area. Riu acio ni mambiririe kunyita mutwe wakwa. Mire Ngugi. Riu uria moyo othe ake mutungatiri kiongo amoyo othe amagweta nginya maritwa ra kuria maikaraga ona matai maraikira njigua amagweta arorete iguru. Salma Qatar. Nice Hope Mushiri akoragwo Dubai. Jerry Joy riu kai uguo ngithia na mbere kumutambura ora twamenyerire kama ilivyo desturi yetu. Waite wengine, tag other people. Share this video. Mungu akubariki. Sophie Destiny akoragwo kundu gwitagwo King Fahad Road, Saudi Arabia. Hau ne nyitaga. King Fahad Road kura Saudi Arabia. Na kemundu gwitwo Joseph Itune ndani arauga ndani areta wa Sophie na meku thiini nake akoragwo na Muga Sacco Flying Nairobi. Wewe mundu wa bata. Mungu awabariki. Ndungu arauga loud and clear. Rusi Joki, Billy Habel, Irene Gathoni, Anne Gitau, Says K Korei. Na sijui Says K Korei umepotelea wapi. Sija kuona siku kadhaa. Helen Henry, Pure J, Precious Caro, God bless you. Nancy Chege. Cecine.
Cecine Driving School. Cecine Asa- Erwe Sambu. Erwe Sambu. Ario haha. Wabishi, Wabishi kwake. God bless you. Blessed Jackie Karei. Sarah Mwaura. Ben Mugo. Ucio ni murata wakwa. Teresia Njoroge. Acio othe Sarah Mwaura ndakena nĩ gũkuona. Wonderful. Ben Mugo moja kwa moja kutoka Malima. Siara kaiba Malima. Azoka Malima. Mary Sweet Keguta. Ucio nake ako Riyadh. Wonderful. Kũrĩa Saudia. Pastor Kiongo arauga I like that background. Yeah, very Background ino murona ni banners na maandiko ma kambuni ino ikoragwo ihete ha guthiira live. That was Sprinter Real Estate Limited. Ni mari maundu maingi mekaga na nikirona twina banners cia product ciao tondu metaga product ciao na maritwa kuringana ciiko. Sonia Jane Geshu, Blessed Jackie, Pastor Bullen Sir James no kwiyumia thiini wa Jehova. Amen. Wonderful, wonderful. Mama ke Kelvin kuma Bahrain, Lilian Kam kuma Tomboya, ucio aranjira ni aciite Jerry share please. Wonderful. Share ara me page ni na ara me account ni tag people waiteni agathaga thonie Dubai. Charles arauga shared already in that groups. God bless you. Wonderful. Na tukaroraga tha yakwa muthe ndaruta wira urore yaku. Rusiana kuma diaspora. Grace James ni mutumia wakwa araugaga ati Washington DC. By the way, no wega kwirathira maundu mega. Mutumia wakwa ngwiciria ni arenda muno tuthie kuria Washington. Ni muguthie arengi magithiaga na nyumu Tuthi tukahunjie. Asante sana. Ni tugaga na mutumia na mundu gwitwo Kiongo ni augaga ungiona mutumia waku agikurumirira uhoro-ini wa Ngai. Reke kwire. We wi mundu mwite. Actually ona ko ti mutumia uhitukagia wi mwite ungiona agikurumirira. Mutumia waku ndurabatara riu gutita confirmation. Utige gutuika muthuri wake. Utuike pastor utuike mutungati muthinjiri Ngai wake. Muthinjiri wa Ngai wake. Let me tell you. Nie ni ndimuhunjia unjira kuma haria anjirie kanitha. Mutumia wake ndari oka. Mutumia ndari akinya ku. Koguo atumia itu riria moka online we bless God for you. Ame page ni Irene Murege kuma Saudi Arabia, Grace Shiko. God bless you. Uguo murathi muingirite. Lilian, yesterday I was so happy network niraiguire ngengere. Ya ngengere muthe andu Ngai haria ndoka ihenya inene muno. Atiga ngengere. Riu ndie tugwika ate ndika ko ni kuri ngengere. Utingikorwo. Kai ni uru. Utingikorwo. No hutuhuire kehoni. Maina wa Nyambere, thank you very much. Mutumia waku ni ingira. Githĩ tigwo uyu? Pauline Wachege muna match na green. Nawe ni uko. Ani ugo to twanike. Wayoka wonete ora twikirite. Tuned from parliament. Yakoragwo hau hakuhi na parliament. Ngai witu amurathime. Jane ora murathime. Aya. Wonderful. Jane Dhama. God bless you. Nyote mnavyoendelea kuingia, Bwana awabariki. Oh yes. Tuko na dakika 3 ya kuwakaribisha kabla tusikie neno la Mungu. Oh yes. Tuko na dakika 3 na ninawakaribisha wote walio Kenya na walio nje ya Kenya, wale walioko kwenye kazi zao, wanaoendesha magari, mahali popote mlipo, wale waliopumzika, wale ambao wamekuwa wametungojea. Mungu awabariki. Amina. Haha nĩ riri wa thaa kenda turigako tukumita tabarĩra kana kĩgongona, but whatever it is, we are here just to make sure you live the best of your life. You live the best of your life. Kuringana na uria Ngai apapacite na nikio twi haha, Ngai witu amurathime muno. Oh yes. Omugithiaga na mbere na gushare ni turikorwo ringi tutiri na time ya gutambura andu angi na ndukanoge. Akwa wina prayer request andika. Ungiona hii ni tumirugire tondu ndirakora andu angi ni mekwandikite their prayer request. No andike inbox, no thie messenger o ya Facebook, uandike hapo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Later ninakuanga na wakati wa kwenda through the comments na kuona kama kuna watu walikuwa wanangojea kuombewa ama labda could discuss anything with us. Or you need Mwira tunyitete mutungatiri ogeni tondu tutire turamunyita ogeni niguo tugeithie. Ilikuwa ni kuwakaribisha. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mweko and Rahab Kibe kuma Qatar. Waithera Kings. Leo Waithera Kings uko ndani. J John Mugai kuma Capitol Hill tuned. Ongeza hii wimbo volume. Aguka uko na menye mediera yaku none wakunda inya waku Ngai Aire America wetigera mwathani ni moya ya tengere yaku ni muotage
gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani atĩ nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Ngai ngoro ya gũkũrũmĩrĩra ngoro ya gũkwenda kũringana na wendi waku Mwathani itagĩrĩ na roho waku mũtheru ndingĩhota gũkũmenya mwathi wakwa ndeithia kwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu nĩguo roho waku atũũre thĩinĩ wakwa ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani ĩrĩ nĩ hoya ndahoya ndĩndĩ nĩ ihoya tũrahoya atĩ Ngai atũmĩre ngoro atũcenjie kuma na thĩinĩ nĩguo tũhote gwĩka ũrĩa Ngai endaga kũringana na wendi tondũ nĩ kũrĩ wendi na mũbango wa Ngai nĩ kũrĩ wendi wa andũ na nĩ kũrĩ mũbango wa andũ no nĩ kũrĩ wendi wa Ngai na nĩ kũrĩ mũbango wa Ngai nyũmbĩra ngoro Ngai akũmbĩre ngoro agũcenjie kuma na thĩinĩ ũtherũkage wega ũthekage ciugo cia Ngai haleluya. Oh, asanteni sana Bwana wabariki. Tuigwe kifungo kĩu na chorus tuigire kiugo-inĩ. Haya ndeithia nyũmĩrĩrie kinya mũthia mũtũrĩre ũyũ nĩguo ndikanaconoke oh my God na rĩkorwo twatuĩka kĩrĩa Ngai endaga. Hili ni ombi tunaomba ya kwamba Mungu atutengeneze tuwe kama alivyopanga. Haleluya, haleluya. nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani ĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku nĩguo hotage Susan Macharia ati arauga thanks classmate kibue kule wetu ni classmate ni jaga God bless you. Sasa tutaingia kwenye neno mahali tuliachia jana. Tuko na mchungaji Degwabu na ninaomba technician wetu atuletee Biblia ya Kizungu. Itakuwa sawa. Mtugatiri adone koinaga rĩrĩa tũgũgĩthia na mbere nĩ matũcora tũitũ mũndũ tũingĩ tũraina koguo na ni thaa 9:12. Karibu sana mchungaji. Nashukuru sana. Karibu sana. Asante. Nashukuru Mungu. Niwe wekuo. Thengio nĩ ndakena mwĩroreri witũ wa riri wa thaa 9 we mũrũmĩrĩri witũ we mũcirika witũ tondũ riri wa thaa 9 nĩ mũtĩ wa kwĩywo nĩ andũ aingĩ. Karibu sana. Reke ngũnyite ũgenio rĩngĩ onanie na ngwĩre nĩ kĩrathimo nĩ ũndũ wa magegania kuona atĩ nĩ twagĩa na mweke ũngĩ kuona nĩ twagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maragĩetha arĩa me Middle East nĩ moĩ nĩ kũrĩ andũ maragĩetha na mũtikamake tondũ nĩ mandĩko maugĩte thĩinĩ wa Joel he hĩndĩ bũrũri wothe kana thĩ yothe gũkagĩa ng'aragu na ti ya irio kana maĩ nĩ ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai na gũtikĩrĩ kĩndũ kĩega ta ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai tondũ na ũguo Jesũ arauga thĩinĩ wa Mathayo 5 akauga gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera ti arĩa mahũnagira na makanyotokera ni arĩa mahũtagĩra. Kũhũtĩra nĩ kuga atĩ nĩ ũraiguire kiugo kĩa Ngai ira no ũmũthĩ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ aca no ndĩrabatara no nginya riri wa thaa 9 gĩkinya njĩkĩre bundles kana njĩkĩre wifi nĩgetha njigue gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ makahũnio. So you can never be full. You can never be full. Kwa Ngai ũhoro wa nĩ ta irio ici tũrĩaga. Nĩ ta irio ici tũrĩaga. Ndũkĩhũna atĩ na cama wa kiugo kĩa Ngai ti kũhũna gũkĩhũna nĩ gũkĩnyotera mo. Ũkaigua nĩ ngwenda gũthiathia. Nĩ ndĩraigua nĩ ngwenda gũthiathia. Nĩ ngwenda more revelation. Hau ndakinya nĩ ndĩrenda more revelation. Gũtirĩ ũgwati mũnene tũngĩigua rĩu niĩ ũrĩa ndaigua ũhoro wa Ngai nĩ ndaũmenya. Ndakora mũhunjia handũ ndingĩenda gũthikĩrĩria nĩkĩ arauga. Ndaikira matatũ-inĩ ndirenda gũthikĩrĩria nĩkĩ mũhunjia ũcio arauga. We wĩna thĩna tondũ mandĩko marauga gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera. Wathi live wakora muthenya uria riri wa thaa 9 rathiĩ na mbere wakora muhunjia gwitwo Pastor Kiongo Apantis wakora Pastor Bull ukaigua nĩ kwenda gũthikĩrĩria koguo nĩ gũkena nĩwe ũnyotagĩra na ũkahũtĩra kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ no ũkahũnio ndũkahũta na thĩinĩ waku wona wahũnio rĩu kũrĩa gũtherũka ithima koguo thiĩ na mbere na gũshare video ĩno thiĩ na mbere na gũikara hau wĩrorere. Amen. Koguo karibu sana mũtungatĩri. Nashukuru. Niĩ na andũ aya
tukaga ha hingo ciothe Oh, yes. na amwe ni ndimakoraga kwa mutungatiri kiongo angi tugacemania nao tari umuthi ni ngwiroragira wa muci wa Kenyari Oh, yes. na ni ngwiroragira mundu gwitwo Bishop Mark Kariuki Wow, ni okoragwo na short One session center, ngakora o andu aya amwe ri twi Marĩ o nao hau. kuu riu ni ndetikia ati andu aya ni makoo mari anyotu na makahutira ngoro uria wa Ngai no uthi umuthi no igwege haha gikunyotore Eh. utige ha kuhuna utige ha kuhuna ha kuhuna ukore handu hangi na ithuĩ tũrĩ o part ya andũ acio ithuĩ riu makoo marĩ anyotu ona ithuĩ nĩ tuthiaga gwetha ĩ tondu turi party ya cio na nĩ ũkora andũ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ even when we are preaching to you we are also preaching to ourselves ona gukire maundu tutagĩũkaga mangĩ tũbangĩte Ĩhĩ. rĩu mũthĩ tutakĩrĩ na indo nyingĩ Ĩhĩ. tondũ tũrenda Nĩ the revelation of the Holy Spirit. oh yes rĩu nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere harĩa tũratigĩire Ĩĩ. tũrarĩ na very very powerful topic oh yes tugerie kũmĩtindĩka ũmũthĩ Ĩĩ. nĩguo tuone harĩa ningĩ tũkũmĩtirihĩra nĩguo yes yes oh yes ndiũka nĩ tũkwambĩrĩria na mahoya that is where I want you to go thank you mwathani tũgũcokeria ngatho hoya mĩaraho ya ũmũthĩ Nĩguo. ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda nĩ Nĩguo. tondũ ona mandĩko-inĩ akũrĩ andũ mahonirio ithaa rĩa kenda angĩ makĩrutwo mĩnyororo-inĩ ithaa rĩa thaa kenda Nĩguo. angĩ mwathani makĩcemania nawe ithaa rĩa thaa kenda Nĩguo, Baba. rĩu na ithuĩ tũkĩte haha nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo harĩ andũ aku ona ithuĩ mwathani ũtũrathime na nĩgetha mwathani twamũkĩre kuma kũrĩ we Nĩguo. nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na gĩtũrathime rĩu rathima andũ aya amwe mekĩraga bundles nĩgetha matũigue angĩ mwathani ona mambaga gwĩcembia wĩra-inĩ wao mambe matũigue rĩu mwathani ũndũ wa ũguo merutagĩra kĩrathimo gĩaku kĩromakinyĩra tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku Nĩguo, Baba. na githĩ mandĩko matirauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩire mũgate nĩ mahingũkire Hallelujah. maitho rĩu naguo ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa tũrarĩa ũrohingũra mũndũ ũmwe maitho ũrohora mũndũ ũmwe mĩnyororo Nĩguo. ona ũrotũma andũ aku macemanie nawe na makũmenye Nĩguo. na magĩe na gĩkeno kĩa ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru Amen. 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 Oh, God yes. bless you. Rĩu ikara hau stand by Ĩĩ, upate mkate wĩra waku nĩ kuga amen na Oh, yes. kugĩrĩria na Ĩĩ. gwĩtĩkia. Yes. Nĩ kanitha-inĩ twĩraga andũ semeni amen. Ĩĩ, nĩ semeni amen. Rĩu aya rĩu no mandĩkire amen. rĩu nĩ andika amen Andika amen. Atire sema amen. Ĩtũrahota gũkũhe matatũ-inĩ tũmwĩre sema amen. Auge amen. Anĩrĩire. anĩrĩire Yes, yes. kana wĩra-inĩ Kana wĩra-inĩ. oh yes Na tũtingĩenda ũbutwo tondũ nĩ ũgũthikagĩria kĩhunjio. Ĩĩ. Ona njĩra yamo magekĩra earphones. Ĩĩ. Endelea na kazi yako. endelea na Weka kazi earphones, wewe Ĩĩ. sikiza injili. Endelea na kazi. Endelea na kazi. Ĩĩ. Neno litaingia. hau nĩho hotaga kuonera bundles na kĩrĩa gĩothe wĩriraga Ĩni tũtingĩenda mũndũ akĩbutwo avutwo age mbia cia gũkaga kũigua kiugo kĩa Ngai. tũtingĩenda Hapana. oh yes Very good. now ira nĩ tũranjirie gathabarĩ Ĩĩ. na karoka wega Na nĩ kanyoteire mũno. nĩ karokire wega ona ni nĩ karandwarire wega Ehe. wega mũno Yes. tũrauga atĩ nĩ kũrĩ na mbeũ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa Ehe. hau nĩho tũrambĩrĩirie nĩ arĩa moka ũmũthĩ Arĩa moka ũmũthĩ. na kũ refresh atĩ kwĩna mbegũ Ngai ĩkĩrĩ thĩinĩ waku mbeũ yo nene mbeũ ya gũtuĩka kĩndũ makĩria ma kĩrĩa wonaga na akĩmĩitha o atĩ no nginya ũmĩenjere hau nĩho tũrambĩrĩirie twauga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩega gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo barabara-inĩ kĩrogotagwo bara indo iria nyingĩ ikoragwo itetwo bara kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩonekaga raithi kĩndũ kĩu ti valuable Ti valuable. koguo kĩndũ kĩrĩa gĩ value ĩrĩa nene gĩkoragwo gĩkĩhithe gĩkoragwo kĩhithĩtwo mũno na tũrauga Ngai nĩ ahithire that seed in you akĩmĩkĩra thĩinĩ waku na agĩcoka agĩgũtigĩra wĩra wa kwenjera nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩu Ngai ĩkĩrĩ thĩinĩ waku kwenjera hĩndĩ ũratũthikĩrĩria rĩu nĩ pati ĩmwe ya kwenjera ũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku harĩa andũ Ngai ahete wĩra wa kũina harĩa angĩ Ngai atuĩte prominent business people Yes. harĩa angĩ Ngai atuĩte nginya ma prophet Yes. na meka ũndũ mahana Gideon angĩ nĩ great investors no mehithĩte kũndũ ta Gideon Ehe. Makĩhura ngano. no Ngai arameta great people makarigwo nĩ kĩ arauga rĩu mbeũ ĩyo nĩyo tũraria ũhoro wayo na nĩyo tũrakwĩrire no nginya tũtigĩrĩre nĩ twagũteithia kũmĩenjera na yanjie kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku na tũrauga ithuĩ twĩ hamwe nawe ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa agũkandĩkĩrwo gapĩnji kamwe hĩndĩ ĩrĩa mĩaka itũ mĩingĩ mũno tũkanina thĩ gũkũ ya kũhurũka atĩ gũciarwo gũkua kũgimara eulogy, very short eulogy. atĩ kũgimara kũhika kana ndwari kũhurũka atĩ ũhoro waku ũthire hau ithuĩ tũtirĩ a mũthehĩrĩga ũcio ithuĩ no nginya gwĩkĩrwo ngoga ciake achievement ciake icio nĩ no menye gũtirĩ ndũ ũkandĩkwo atĩ ngoga nĩ agũrire ngari ya mbere na ya kerĩ na agĩaka Icio ti ngoga. aca ngoga nĩ maũndũ marĩa waneka nĩ mbeũ ĩyo Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku ũrĩa wamĩtiga
mundu ni ateithagia ciana cia ndigwa Ehe. mundu uyu ni athire rimwe akiruta wira wa utungata handu mundu umwe ru ndari na mbia no ni arokaga ta riu he kundu twathire tugithomerwo mutumia wira wake wari wa kuroka kanitha-ini guthie kuhura iti na kuhoera andu ni okaga muthenya wake wa mahoya yani mutumia ucio ndari mbeca ona ndari mbeca to kwendu meciragia ngoga yaku ikoneka riria tukauga ngane wakire kanitha kuna kanwa wakire nyumba fulani kanwa wakire nyumba fulani ni hari ciiko iria cingiraga on record mind you kiri urabatara gwika nigetha seed yaku ya greatness yonekane gitiri na gukunja ona gitiri mbeca-ini kiri thiini waku urabatara gukiruturura na muthenya wa muthenya turacoka haria turatigiriire mandiko-ini turatigiriire twathoma Genesis kana kiambiriria chapter 1 verse 11 na 12 turaigua riu turakinyite 26 hau no riu turaonaga muthenya wa umuthi twambirie kuigua atiriri wa mbere turaiguithaniria ithuĩ si nugu si muhiriga ya nugu si muhiriga ya nugu hau ni twambire turari we are not a product of science no right sisi sio product ya vile watu wanasema hapo tulisikizana sisi si product ya maoni ya watu hapana sisi si product ya background yetu asha sisi si product ya generation yetu hata si product ya tribe yetu agagiko nio mekaga atia asha sisi ni mbegu ya Mungu tu product ya Ngai yes tuli product ya Ngai na tukiuga atiriri kire giothe Ngai a produce riri nakio kirutaga a seed of its kind giciara kigia na mbegu muhiriga wakio okay koguo ithuĩ twĩ seed ya Ngai twĩ muhiriga wa Ngai na tutirabatara ona ti uru guthoma ni wega guthoma yes no gutire itumbĩ ritwaragwo cukuru nigetha riturikie gacui gutire nyamu ifundithagio uria ikugia mwana no uria ikumurera ati kurari na matano health care ya ng'ombe by the way ona mundu gutire we tondu wina twana ri did anyone take you to a maternal school ati uteithio ni uri wamenya nigetha be wikure ona mwana atagithomithagio kuonga akiri automatic igikiritwo thiini wake ona gukire maundu wiciragia uramabatara kumethana kuu na methiini waku ona gukire maundu utindaga ukigia andu makuteithie kuhoya na ndurabatara kuhoya marabatara ku activate ugu mutungatiri mbegu ira thiini waku ri mbegu ira thiini wakwa mbegu ira thiini wa mundu uyu iyo itagwo ya greatness ni programmed ni mbegu programmed it is programmed as long as you discover it ni bange ni hariririe uria wagirirwo ni guthie uguo tuga nginya mwana gutiri mundu fundithagio kugia mwana gutiri mundu mwana fundithagio kuonga na gutiri mwana fundithagio gukura ona nyamu cia mutito-ini na ikuraga na ikaneneha gutiri seminar uri waigua ati riu njogu ciothe ni ira kwena seminar ya njogu yo ria iguciara ya gucionia uria ciguciara na kurera ciana na kurora family oh my god gutikoragwo it is something that was programmed ati kwena seminar ya makorofia nigetha makorofia maya maciare tareke nguri atiri mutungatiri uri o hau reke nguri atiri niguo tunyitwe horo wa the seed of greatness no ugatuika blamed kana no tuikaga blamed riria nie kana mundu uyu aga ku discover the seed of greatness mbegu iyo ithiini wake yaga guciara yaga kurehe results iria Ngai who is to blame turaugire kindu kia mbere ri we ungi blame tondu already it is in you tutikomba ku blame environment tutikublame shaitani tutikublame ngomi na maroho mangi o mothe na maroho maria mangi mothe ni tondu riria wa discover ni hotaga riu ku overcome maroho macio mothe now kindu kia mbere tukublame ni ignorance tondu mandiko marauga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo riu ndire translate mbegu yakwa iria njikite thiini wa mundu iraga kuonekana kuruta wira tareke phrase na githungu tondu uhoro uyu riu anga ni oh my god ni urathie witwarite iyo wira wanyu ni kwandika ameni Hosea iriganitie naki na kwandika notes Hosea ndunjire kuma Genesis mutinjire Hosea 6 ino ndwethe Hosea 6 tondu no nginya twambe tuthome na ni nyendete Bible ya githungu Hosea tuigua atiriri andu akwa ri moraga ni undu wa kwaga umenyo Hosea iriganitie na ke muti tuteithie Hosea
namba cia maguru-ini namba cia no maguru ino yaku ina cia maguru-ini ino ina cia mutwe ino ina namba cia mutwe cia gutara ni ngumwira ni cigana ni 13 sabotiga gutara ni 13 ndekiugo ndenda tuigue hau na he mundu gigutherera muno umuthi tondu ndari akinyita na njira ino listen here Hosea cigana Hosea 4 muhari wa 6 Hosea nĩ 4 muhari wa 6 mwaikara mukiandikaga niguo ara moka magakorera mwathani ni agututeithia umuthi tu flow my people are destroyed for lack of knowledge now my people are destroyed for lack of knowledge andu meciragia atiriri kwiragwo my people are lost andu akwa moraga na ngwĩciria kogiũ kiki no tukirwo na njĩra ĩngĩ nĩ kuora nĩ kũbutha andu akwa moraga King James yuga atiriri my people perish kuora guthuka you know perishing means kindu kiu giathira no gitinahingia purpose yakio ndiye kana urona nyanya cigitwo handu perishable goods nyanya icio ni cia butha no cikirehwo thoko itirarehetwo ibuthe irarehetwo ihuthike ciendio mundu athi aruge mucuthi mwene uruge na kinyitu uruge mucuthi kinyere mwene mugunda ateithike na muciendia thoko ateithike mundu akihanda nyanya no cia kinya thoko mundu akihanda nyanya ndahandaga nigetha igateo muguri agithii gutwara thoko twaraga nigetha igateo no ni ithiaga igatuika perishable iga perish ni ire na ihinda rĩrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩgethwo na ciendio na irĩo nĩguo ikorwo irĩ profitable rĩu koguo he mũthuri wonaga mũkũrũ akĩaria muoyo no seed yake nĩ yaperishire nĩ orire nĩ yabuthire we ũratũthikĩria uga that is not your portion that is not my portion also ati nĩ kũhĩtũkwo nĩ ihinda rĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩka ka nyanya wega ũngĩruga kamũcũthi kana product ĩngĩ ĩbuthaga na ihenya and by the way guy tũrĩ andũ a kũbutha you know maandĩko mauga atĩrĩ mũndũ nĩ wakũ ahana ihũa rĩrĩa rĩrugaga rũcinĩ hwaĩ-inĩ rĩkoma na nĩkĩo ndĩu ndiuge atĩ ndeithia kũmenya gũtara mũigana wa matukũ makwa thina ti kindu kiu ati gitikaraga muno thina ni guperishi gitahingĩtie purpose yakio toro kuri maundu mangi tuma gikibuthe before time nyanya yo kuri environment eigwo rugari-ini eigwo munyore-ini kanero muone kagunyo toni ndari murimi wa nyanya. So it is not about time It's not about time. Sometimes environment area product yo begwe yo yaigwo no itume ifuthe yage kuhingia gitumi perish na nyanya yahandirwo ikorweritwo mweri wa kana ndigakorwo ho no ni yarugire na ingi ndigakorwo ho no ti kuruga yarugire ni guthuka ya oh my god ngai agitute oh my god what would I say andu ngai ko ngai ni atuteithie mbegu ira ithiini waku my sister mbegu ira ithiini wakwa mbegu ira ithiini waku ndika perish before time tondu wa mbere gutire mundu gutura guku mirere. You know I'm seeing things differently. Na no, let me tell you, no wona kindu kingi perish ona gitingiruta kindu kingi. No nyanya ngithie thoko no kenda kuruta mucuthi no uruthie uite mbegu icio handu na ciciare cokera mundu wa ngai ino yathuka nyanya ingithuka tuhuthire example ya nyanya before ihinda riao ria kuhuthika ndengiuma ona mbegu cingiciara kindu kingi no nyanya ria kinyitie ihinda no urute mbegu uhande no ino yatigara uria mucuthi it means atiriri ona riria ugakota ri guku thiri you will still continue living impact yaku ne koneka. Hey, this is very powerful. Now let me tell you, taru ikuria ri no eguka wa baba wanyu ri no eguka wao no endu muyi niki ndi muyi takiri kuo no niki to ndari kanya mwathigire kakiro muthuri ucio ndari kindu atiriri no ithe korwo ni ari kindu atigire ithe wa president Kenyatta ni oikaine baba wao ungithie in the history books of cia bururi wa Kenya ithe wa tondu ari senior chief ni toy no ri werireke ngurie ri ithe wa baba wanyu ithe wa guka wanyu ri ndimoi no ni we wa president Uhuru na ti wanyu ona ti wa county yanyu no ndimoi tondu mbegu iri hari thiini wake ri yabuthire akimihura hari the late ni aciarire akimihura hari Jomo Kenyatta nake uyu agitiga ahura mbegu ingi ndari muoyo tha ici koguo ri he ngurani ya kindu guthira na guperish
hengũrani ya kĩndũ gũthira na go perish. na kũ-perish. The end of a thing. Gũthira nĩ the end of the thing. Nĩ gĩakua na gĩathikwo. Nĩ gĩakua na gĩathikwo. No nĩ kũbutha nĩ gĩathũka. Go perish. Nĩ gĩathũka before time. Na kũrĩ indo cikorwo ciandĩkĩtwo perishable goods. Na ikarorwo. Na niĩ ndarega gũtuĩka perishable, ndarega gũ-perish. Na arĩ korwo we mũndũ ũratũthikĩrĩria, because this is becoming very powerful. Mati mahunjio marĩa mahunjagio na mĩtũkĩ, tondũ nĩ tũkwenda ũingĩre thĩinĩ ũkĩ-understandaga. Thĩinĩ waku nĩ kũrĩ mbegũ ĩrĩa Ngai ekĩrire ya kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka, na nĩyo mũtungatĩri Buru aretire seed of greatness. Oh yes. Yani nĩ mbegũ ya gũtũra ũciaranaga ũtigaga legacy. Rĩu nĩ tũrona dangers cia mbegũ ĩyo ĩngĩaga gũtuĩka discovered. Yes. Potential yaga gũtuĩka discovered, you will not be profitable. Ĩngĩtuĩka discovered ĩcoke yage kũhũthĩka ũrĩa yagĩrĩire, ĩtuĩke misused, ĩbuthe, nĩ ya perish. koguo ndĩngĩciara kĩndũ kĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ gakũgana, gũtirĩ mũndũ gakũgweta, gũtirĩ mũndũ gakũririkana, because you perished. Tarĩu andũ arĩa makuaga in accident, they perished. They have perished because they were supposed to go to somewhere. Tarĩu arĩa marakuire, na nĩtũkũheana pole kũrĩ andũ arĩa marakuire accident-inĩ ya gũthiĩ Mũrang'a, anga marauma Mũrang'a. Andũ acio mararĩ na destiny. They were coming from Mũrang'a to Maragwa, tuseme. No me handũ gakona-inĩ rĩ, ngari ĩreka accident, they perished. Before they perished. They did not get to where they were going. Oh yes. Oguo nĩ kũrĩ mbegũ iperishaga ciĩ thĩinĩ wa andũ, ĩkaga mũndũ ũcio agatuĩka useless. Oh my God, agaga achieve. Nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, na ng'ania mana nĩguo athomire rĩ, na nĩguo arĩ mũthomire mwanake ũcio. Tumuonaga na gũkũ mĩtaro akĩnyua njohi, we muoyo, but seed yake irorete go perish thira. Can someone write, perishing is not my portion? Oh yes, and let me tell you, nĩ ndakena, there are people who me muoyo, although perishing is not dying. We muoyo no potential yaku nĩ yakuire. It perished. Oh my God. My people perished because tigokua makuaga. They are still there. They are still, what they do, they are existing but they are not living. They are existing but they are not living. Yeah, because there is a difference between existing and living. Come again. Now, the difference between ogeta komenya something that is just existing and another that is living. As something, if you want to see a sign of something that is living, nikido getagwo growth. That thing. No, where you are still existing but you are dead. You are still existing. We mosare ni okwete. No, you are existing but you are not living. Oh my God. Tari wadore memo sare da isiri. They are existing. They are existing. They are existing. Kugitaroka na mundu ucio no tuthie mutu oni haria komete yuri. Ni turamuona mwiri wake ni turawona. Akiri uria. They are existing but they are not living. They are not living. So there are people still walking but they are not living. They are existing. So the seed of greatness in them is not operational. It is not productive. Perishing is not my portion. Yes. Perishing is not my portion. It is. Na no nginya warahuka. Let me tell you. Ngai ndagwetire umumenye uhonoke atoikare we muhonoku ucoke okue. Mandiko mauga atiriri that the enemy or the thief oka ni undu wa maundu matatu. Kuiya, kuraga na kunuha. Mundu ungikenda kumenya ti ndo ciothe ciuragagwo nigetha ciunuhwo. Ungiuraga nguku ndumiuraga nigetha umiunuhe, uraga nigetha murie tondu ungiuraga nguku uraga niguo urie. No ungiuraga nyoka ni kumiunuha. Ungiuraga kiyu ni gukiunuha tondu ndungiria. Shaitani iheo ingiuraga ti tondu ni ikumuteithia, ni kunuha. Kwetu iri tugathaka kamundu gagituika prison worship na mutumia wa mundu no gakanyitwo gaikio maraya-ini, gagaikio njohi-ini, gagaikio he mwanake. I met another guy tukiaragia nake ri mwanake ukua handu mirigo ndikugweta ni hari tondu no akoni marerorera ri ngigwa this guy is very bright uri aratwariria uri ara articulate maundu no ni mirigo arakua na andu a mirigo. Ngimuria my brother tareke kuria kiuria kimwe ona ni handu amukoririe uguo nitoka ini atuheaga roho wa gukura na mundu na kindu. Ngimuria my brother wathomire nginya ha
na tondu ari murebi ngiona riu na utukwaragia ndeto akenete uguo ngiona ni aigia ihoru akija do you know I have a bachelor of science. Wa I have a master yake. Ena master. Ni mundu muthomu. No arakua mirigo na andu matarikirie class 8. Wira wa gukua mirigo ti moru, no ti wa mundu ucio. When misplaced. Misplaced. Now he's heading to his perishing point. Tondu mundu ucio gikorwa arikirie guthomera degree yake. Ena miaka 25. And now that damulora maybe he's even 32. No ahana mwanake wa miaka 50. Tondu hau ari already oducio already ni umuhurite. The degree is existing, but it is not living. It is not living. It is not in use. Tondu ndari undu arateithia society nayo. Mbeca iria cia huthikire ni cia rutire wira wa tuhu. Uguo ni kuonania atirire mutungatiri. Saitani na whoever the agents of destruction. Tutagutira tukigweta Saitani. A lot of agents. The enemies of destruction. Isia guthukia. Ni marutaga wira muingi muno. Wa mbere wa kugiria ndukanamenye the seed that you have. Ni ha the lack of knowledge. That is knowledge. Ni marutaga wira muingi muno wa gutigirira ona wa mimenya mbegu iyo ni afutha before time. Ndothikireria mundu wa Ngai. Undu wa gatatu, agents of destruction. Na wa mimenya ya afutha. Kana umimenye na detuike productive utwarwo to the root of perishing. Ati we wagirirwo ne gukorwo wi kuna no ne wa divert ta mwana ke ucio rauga wana degree na masters no ne divert atwarwo kundu atuike huka ni atuika misplaced niguo mbego yake ndikanagie na results ondu ranjiria atirire na ndikuriganwa mundu wa Ngai ni uranjirire ira ati Ngai ndaigagirira handu atararia. Asa God is an investor. He does not invest Hado hataka profit. Ugo the work of the devil. And probably adu aingi marathikiriria ha mutungatiri. To no we no story turaria. We have a lot of people who are misplaced. Yes. Agema to discover their potential. Agema discover no gatagateine ga ku discover. Igireso sidano juru. No ruto do amemuoyo mundu gwetu mundu wa Ngai utanathi hare urathiire. Tondu aya memuoyo ri. Aya memuoyo ri. Kana mati discover ri. Kana ne ya the zero sidano ya kufutha ri. Kana ne ma divertirwo ri. O uria gwathire ndari ya discover greatness yake ri. Tondu memuoyo ri. Is there hope? There is a very big hope. Tondu begu iria ya Ngai iyo Ngai ekete thiini waku ndingiuma ndingithira riu ona kiro ngika ni wo ngithira no begu ya Ngai ineo mundu ungi at any age beu ya Ngai atiriri ya greatness tingia kuruta wira ndaririkana atiriri mundu wa Ngai the seed of greatness Elijah karugano ka Elijah na Elisha matwarana Elisha makinya handu Elijah ni arathie anengerwo nguo oka nayo maguta maratwetaga double portion aneyo double grace ya kuruta wira ya ku achieve more than aneo greatness aneo kindu gya go propel greatness begwira ithiini wake eria atigiria cina mirao na thija ng'ombe atigira anyina na ithe amathinjira arumirire mundu wa Ngai arumirire greatness arumirire process ya ku discover the seed atigirwo na haria gwenda gukari nioka aringa ruwe aringa ciama eka maundu maingi gukira maria bego yake ya greatness yoneka no haria gwenda kuona atirire akua eirima athikwo ri tondu bego ya Ngai ndiumaga bego irio yo hau ni handu itanona ha kuhandwo tondu uria wari amiamukire ri egwitwo Gehazi akimeka mistake. There was no transfer ya maguta ma ku propel greatness yake athaka mithako etari miega Elisha akua na maguta not tondu mbeu ya Ngai the anointing the grace of God dekuaga you are making me crazy athikwa haria kaburi-ini ri andu moka makuite kamundu gakuite magathike matanaingira irima ria kaburi ri maigwa gwithu ciumite na kuria imatengeretie gwezia ni kale mamutiume magicogia kamundu kao 1 2 3 hahe magaikia kaburi pap
tondu tena andu mathikagwo ina tumbo mandiko maugaga atia kahutia mahindi ma mundu wakuire na greatness kahutia seed itatuikire transferred kahutia anointing mandiko maugaga giukira mandiko maugaga giukira ile andu aria kurigwo ai ne to kurira kani kamundu gwiciria riu amatioreire thu moreire kamundu moreire kamundu tondu riri imagine tuthiete Rang'ata guthikana ugakorwo kwi mundu wathikirwo kuu na maguta mwaiga mundu wanyu au mwana ugate kamwajira mwana amurumbirire iyo niho wahota waunjio kaugate you learn helter skelter iyo niyo itagwo helter skelter. You know the point haria watuma nginya mundu wa Ngai ni atiriri mbegu iria ithiini witu ndingiuma na ndingikua na ni transferable. Yes, ni kuri andu ngitigira that grace utigire ciana ciaku tondu mandiko maraugiria atiriri atwathoma nawe ati nyeki ciare nyeki after its own igie na mbegu muhiriga wayo. Oh yes, mutiogia na muhiriga mbere muhiriga mbegu muhiriga wayo berumie yebe. We have the grace and we are supposed to transfer it to our children. Yes, my friend, I'm saying you will not die before you achieve your goals. Jesus name. You will not die before you become what God made you to. Not unless we are not preaching. Yeah. Not unless we are not here na tutiri na revelation. You know, as long as we have this revelation, leke twambiririe tukukurathira mundu wa Ngai. Na riu leke ngwire right now as we are talking. Yes. Kuri andu mbegu ciao riu cianjia kwarahuka ringi. Yes. Ciranjia kwarahuka. Yes. Na kiria gikirirwo thiini waku no kiona ta giakua riu ni kiranjia kwarahuka. Oh my God, mutungatari as we are speaking ndiragia no guorio wa riri weira uraugiria atiriri thahabu kindu kiria gothe kigoro giko gikihithe na giko githikitwo na guku thi ta thahabu for example ikoragwo hithitwo kundu kuraihu muno na guku thi right no ni gwenda unjiri atiri mutungatari to ni ukire haha mutambo-ini uyu riria thahabu irenjwo na guku thi ri ikinyirwo niguo coke thie gacinwe tuike thahabu. We don't want to go to that process. Aria menjaga hau aria meheragia kiu githikite thahabu ri ni maiguagira kiu githikite thahabu tha tiri ucio koragwo komeire thahabu ri mahiga macio makomeire thahabu ni maiguagirwo tha tikwenjwo menjagwo ni kuhurwo methagirwo baruti nego kiragie methagirwo baruti makarivurwo magaitiririo chemical magacoka magakuo magateo kunene. You know what I'm saying? There are people here that hekindu gikomeire the seed of your greatness. It can be witchcraft, it can be ignorance, it can be lack of knowledge, it can be battles to kola me bara ine hinya wa mbegu guciara uhuthikaga kurwa bara. Oh my God. It can be disappointment, it can be lack of knowledge, it can be anything. Itumita wage gutuika what you are supposed to do. Kira turauga atiriri ni atiriri. Kiu gigukomeire, kiu gitagwo tiri, kiu gitagwo mahiga, kiu gikomeire your greatness. Kiu kiagiririe wi menye, kiu gitumaga ture ururite by the power of God. Oh yes. By the power of the blood of Jesus. Oh yes. By the power that is in the name of the Lord. Amen. By the power that is in the word of God. Oh yes. By the anointing Amen. We will stand here to hold baruti. Any spirit to shibe to lige to hore between you and that seed of greatness. Yes. Hiyo ndo tunagonga. Lazima tugonge if there is anything. Ni kuri andu atirire mundu wa Ngai. Let me tell you. Ugiciarwa family ine we ni uyi kuria tumite. Tutigutira tukiaria maundu bacio. Mutungatari ugiciarwa family ine very poor. Na family yurete disappointment na family itathomagwo na family gutahikagwo na family mundu ahika guteanagwo uciarwa in that environment. Yes. Right? What do you we urona to kugia ki we kiria kingi guteithia notha cia Ngai githe ndukorwo hana tao na andu angi notha cia Ngai ukorwo hana tao 100 because hena seed ingiraria guku hena ngi wa inject ingiraria guku thi irauga thiini wa family ino na nikio ndamwire no nginya tukane ngomi na mihiriga itu we tiga utinda gukirwo ni mundu anga no nginya uhane u wanyu akabekite atia no nginya oregane na ugu atiriri nie he kindu matamenyire no nie ni ndamenya. Lamentation yuga atiriri kumbe ni ababa mahirie na ithu tukarihio their wickedness mehia mao
kumbe we kuri andu anyu maugire kwanyu gutihikagwo akanarire tu no nginya maciarire mucii nawe riu urona mwarigwa taciarite ukarigwa ati kayo we warogirwo tondu guku watho wa guku watho ucio waku kwao ri niguo kunikite the seed of greatness in you. Ndiramwiri haha hari na andu maratwirorera ona angi me Saudi Arabia na me Middle East tamaka wi mutumia wa mundu heka ndaikarite handu igwetereire nduge emeni we nyina wa ciana na to ciana cia gwaku mutumia wa muhunjia ri akoragwo ari the mother of the house. Mutumia wa president tumwitaga atia first lady na githweri tukamwita atia mama wa taifa. Mama wata can you imagine mutumia ucio kuri ari ona agithiuruka tutuyutire tungi akihura ngos ndamenyaga one day uyu the seed in her ndamenyaga huyu ni mama wa taifa na nikio tugatiri oh my rabo shekata gukunikirio ni kindu kiuru muno na nie ria ndamenyire he kindu giakwa gikunikiria let me tell you ndaugire gutire mundu kindu kanondo kana handu hangigiria nduike let me tell you amuroria inywe pasta kari inywe ari ni murera niwe turera niwe ka urecia no turera wewe ndiye tunaambia wewe uko hapo ndiye tunaambia na let me reke njue kaundu kangi kahinya muno haha tondu ngwenda uikuruke basi yo ni ukumikuruka ni tutirikitie handu ena ndeto iyo yakiria iyo ya verse 6 yuma 4:6 ni uguikuruka hau kiambira aria turariira aha Hosea 4 tuithathatu ndirenda urikie Hosea 4 no utanamrikia ri tareke njira mundu ratwirorere kuraihu ari gwatiri gwika atia ni undu wa gukundi when the seed of greatness yaje kuruta wira thiini waku tugana githungu atiriri places don't make people. Places don't make people. People make places. People make places. Kuri handu level ikinyaga ria seed yaku yaje kuruta wira yaje kujaminate. Ugakorwo riu ti ku ti riu no waje go control the atmosphere. The atmosphere, the environment. Reke njoke mandiko ni tondu kuri andu tutiendaga kwari horo utari motivation either tondu this is not only motivation. This is inspirational. Ni kindu gya gucenjia muturire waku. Egypt tio ya thondekire Juthufu ne Juthufu wa Egypt tio ya ukomba tiguo wa thondekire no it did not define Joseph. Juthufu niwe waingirire bururi wene nwanyita he made the place. It is not the place that made him. Tiko kwa mutuire we ona ko uri we na hinya no hoti we menya tondu umenye nigetha ahote guthondeka hari seed yake amenyire tene ararota kagatiri na niki igere kumira kaundu ndiona gitire na toni to niki ikiro we kihindi ni itogiaga muno uguo ararota niho seed yake ya greatness irambiriria go shoot na nianjia kumiona ndigana wanyita nianjia kumiona riu ri nigetha to ni ndiona ni uriirwo ni uhoro ri ta ikuruka uiwe mundu angiga kumenya kiria githiini wake mandiko marauga atia 6 irauga atia tathomera githungu tathomera no tu sisi tunasoma mana kizungu soma. My people are destroyed for lack of knowledge. That is number 1. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priests. Because you have ignored the law of your God, I will also ignore your children. Mpendwa we uratwirorera kwi mathina make nikio ndia kurorekana na maundu makwanyu because your father ignored knowledge. Tabothigiria because you have rejected the knowledge of God, the knowledge of who you are. Ona riu turaria haha already ni ndekererie ni kurega tungimirega ni kumirega tungimirega ndegane turanyitanira when we get reject when we get reject that knowledge ni ndekererie na hindire mundu a reject the knowledge kana riria warega witikio warega omenyo ngai nake ni akuregaga ona ti reke ngumakie ni uhoro reke ngumakie andu angi ona ngai atakimarega ni undu wa mehia tondu when you reject knowledge ni roingagira mehia ini because you don't understand who you are.
So you will not be doing the right things. Now riu ni utumire horo uyu uthie njireria no reke juga ni roho mutheru uteithie to ni kwenda atwari atiriri na riu haha niho turi. When you realize the seed of greatness in you, that is when you start valuing that seed. Umenye he handu seed ino etatwaragwo itarira germinate. Actually mbegu nyingi ona cia mitiri ya miega ciambaga gutwarwo tuta-ini ititwaragio forest to ni ikuragwo ni ng'ombe na ikururio ni mai na ciomio ni riua na ciomio ni ciambaga guthondekerwo gatuta haria mbegu citagwo kuri andu tugucokia tuta-ini ya witikio haha ona tiko macokia mundu wa Ngai kuri andu me haha maratuthikiriria uyu ni tuta he mundu uranjirire nderega ena miaka ena ataraigua kihunjio riu we wi tuta-ini ni wacokio riu nigetha wambie ukiuma no na reke ngwire still mutungatiri mundu wothe uratwirorera haha na ni uraigua thiini waku hari kindu utari watuika indu ta nini ni ndithimaga na ngathima andu angi he kindu wona tugoka nginya kuhunjia online ni kumenya atiri ni hari kundu twetirwo ni twatumirwo na kitu hatujafanya kuna mbegu na let me tell you wamenya twathoma tuigua atiriri warega umenyo nake Ngai ni akurega yani Ngai ta imagine ha na tobe ginya ciana ciaku agaciigino araciigino ni riri mundu wa Ngai egeciaraga by turari atia its own likeness according to its own kind koguo warega umenyo ginya ciana ciaku warega kwimenya warega gwitaukwo warega guteng'erera your dream warega go support warega gutwara mbego yaku tuta-ini warega kumenyerera kiria githiini waku warega gukihurutira you reject knowledge and God rejects you. Oh my God, nidirahoera andu ame haha ati mutiri mundu ukuregwo ndakwira watu iria kwanyu umenye supply ore waneirwo product mundu urauga atiriri utanathii muno reke tuthome thoma aya mauga ni guthukire kwega ati uguo mauga gwitu niguo kuhana very powerful amen wo igaideithia kwimenya I love what you are writing ndamwirire go confess kwandika ni go confess na go confess ni go possess mutumia muthikabu itu arauga thaithio mwathani etagwo mama mama arauga thaithio mwathani ni kunjihokera kigongona giaku may your will towards it be fulfilled through mama Mrs Bishop God bless you hebego umenyereire we na nduri wamenya na mama umenyage na ni ndiendaga gukwira uguo you are an inspiration to so many hebego amenyereire no giaga ingi Pastor Bulwe haha gitumi kimwe gya kurugama kwena legacy ni undu wa mama ati mama ni uciarite at your own kind your own kind I tell you we are so many examples thank you ario the marandika okay mundu auga God help me to follow the right way Sir James ohingure YouTube nigetha tukahota guku download maundu mamwe thimo-ini YouTube eho yakwa etagwo Sir James official ni IT person mundu ra urutaga wira wa IT akoretwo atekuigua mwiri wake ote mwega ndari aremenya ati nagiru ni kurenga ihunjio ici ciothe aikie YouTube mugaci download muciguage tuthie na mbere mundu wa Ngai seed of greatness now haha niho tuma riu reject tondu ni uregete umenyo na nie ni ngukurega na kuri andu ati na njoke ignore ciana ciaku now some of us here na turaugire atiriri we are not our parents we are not the source of our parents aciari tutio source we are as a result of God if we source to the main source it is God aciari niko neo maneiro they are distributors and suppliers to those that God foreknew he predestined to those he predestined he called to them that he called he glorified ni romance ati andu aria Ngai oi mbere eti mandiko makikuga ni atui tutari nyanda-ini cia by the way your mother gave you the body not the soul your mother gave you the body igwa yo ni mwiri wakuriire thiini wa nda ya maituguo not soul where were you were living before you were born ona arama to celebrate birthday to celebrate a birthday ya roho to celebrate a birthday ya mwiri waku your spirit is eternal and your spirit existed Ngai ni ekirire mbego yaku mbere Ngai ni ekirire greatness mbere right koguo problem environment rigira waciarirwo niyo yatumire ringi wonwo ta wacirwo mundu wa wana but if you discover yourself you are predestined ha niho turi
ha ne oturi ino Pastor Bull no nginya twire andu aya o mabere ya Ngai. We must make sure yes that all of you, whether you are in Kenya, whether you are in whatever country, whether you are doing the right business or the wrong business, whether you are in the right place or the wrong place, no nginya tukwire na tukurathire na tukuhoere ati no nginya tucimburie mbegu iria i thiini waku, oh yes, na no nginya tukuigirire reri-ini uthie na kuria uthiaga ukure uthie kuria uthiaga miaka yo tigitie kana ni mingi kana ni minini ndurabatara miaka mingi ko achieve your goal. No. Ndurabatara forever to achieve your goal. You just need the grace ikuigirire reri-ini tondu we you are a daughter, a son of greatness. Greatness is your inheritance. Onako wina wira wako mietha, it is in you. Onako wina wira wako discover. Let me tell you, onatakiri miaka mingi itumaga ugatiga wa achieve goku thi. Kai Jesu Kristo ikaria miaka igana. The reason we are here ni undu wa mundu wa ikarire 33 years. Na ti miaka wenge yothe tondu muthu tiari horo wa preparation tondu tuta-ini ni ikarire miaka mingi. Bego yake riria muti ucio wakuririe uguo, it was a matter of 3 years. 3 years. Koguo ndurabatara gutuika njiraga andu atiriri no muthie mathiko ma kihi kia miaka 10 kia achievete gukira kaguka mwathie ka miaka 90. Ndainuka Kihi kihandite miti itura ria kwao, kihi gikite undu, kihi kiraithagia mbuku, no muthie gathuri kangi kena miaka 80 no gatiro ndukarigekira itura tiga mbia cia kukuria na kunyua ona ni ku destroy ka destroy ite muno. Na reke ngwire kuri andu mahana riri ugia kumenya seed of greatness in you uhanaga nguku ni tondu nguku ikiragwo thiini wayo the seed of greatness irekie itumbi rikomererio rirute nguku ingi. Now nguku iria etari mutwe mwega to kwi nguku cigurukaga ri irekagia itumbi ikaria. Now nguku yo kire ikaga yareke itumbi yaria mungimenya ni iraria matumbi irekagwo mukanye etagwo debeaking yarengwerwo the source iria ngitumerehe gikeno iria ngituma yo yenyewe ikene ikarengwo mukanye nguku iyo riu ndagoria thiri nguku kore itumbiri ni self destruction of its own seed. Self destruction ni kwinina irenina no ndiramenya ni kunina ranina rociaro ni kunina ranina future. Atiriri mundu wa Ngai ndotiga kunde ndeto-ini icio tondu kuri andu mehaha nginya wamera marute gicunje matikuruta ri kanitha cia thira zithirire wamera marute gicunje matikuruta ri atiriri katari nguku tondu riri murithia wa nguku ni investor nduheaga nguku igemie hau tari kihua nikio uigaga hau andu Ngai Ngai moigue kihua nikio uigaga kigemie nguku umirithagia nigetha irekie matumbi mamwe urie na mangi wendie ukomererithie no nguku ikehugura igakanya ikaria na ndiramenya atiriri no iraria niki irauga atiriri mutingiria ni nyumwarekia mutirekie banyu murie murekia manyu murie amutakirekia hata nyinyi taga yenu nake mwene pastor agoka ma pastor maya ona mwene agoka na rohio rohio akamenguruta mukanye akamirenga yageria gukanya itumbi ndingikanya nginya hari mbembe rariaga na toindo rariaga ndigucoka kuria oguo ikarengerwo gikeno strength ikarengerwo. Oh my God. Na nguku ciare ngumikanya itikaraga itikaraga ne otwa thoma ati you reject God, he rejects you. Oguo ni kuri andu ni undu wa kwa gutuika kiria Ngai arenda matuike ni tondu wa kuhuthira nginya their time kuhuthira miri yao kuhuthira iheo ciao kuhuthira bia ciao uru Ngai akahiuka kuo akarenga mukanye akarenga twatangatha that you do not enjoy what you are earning tondu mutiri murarengwo oi Ngai tondu mutiri murarengwo Ngai oi ndujire na ngiruhio ru iguru to mariko mauga ati nake ati ruhio ru iguru ruhonge ru rwothe ruta ciaraga ini ono ria Ngai investor ruhonge rwothe ruta ciaraga ruhonge rwothe na ndakwira ati kwi mundu wina miaka 90 he or she has not achieved anything otiga guikara mariko mauga ati nake Methusela agitura miaka 900 atura agika atia tiga uguo aturie miaka 900 riria atiekire atiri undu wane Methusela oyaine we no heki Methusela by the way twira gwaturia miaka 900 atia agika atia ni ngogere kwa gikirirwo no heki abothikiririe
heki na seed of greatness gioka Jesu akihunjia crusade gioka na migate ni ndainuka kipi erozi okimuriganitie kipi gioka na migate na thamaki kiaingira rekondi ona andu angai mathane magithirire hena mumaya abathikiriria uhoro wa kihi Jesu aroria arutu atiriri andu aya maturumireire ri tukumaheki Petro ri na Johana ri makamuria mwathani andu aya tutingihota kumahe irio no tumatumire kambe makagure kia kuria Jesu akarigwo kambe iriku ingikorwo na irio cia andu aya othe thii murore kana he mundu wi kindu ugukite na ona mentality ya aruto makirora ri maroraga hari andu agima maikora he kihi reke ngwire ndukamakenera matona atari mugima uhana kihi you can be productive no ko he kindu kuwite probably you are not educated oh yes like the rest or probably you are educated probably you are not beautiful or you are beautiful probably ohikete ogiteagu oigete mawira makigwaga that does not disqualify you from becoming a great person. That does not disqualify you. Leo tuokire guqualify tondo guqualify thini wa kigo kia Ngai ni gwitikia what we are saying ni gwitikia what the Bible says that where we bego ya Ngai na we Ngai akobire o achieve na akorohe handu waigireirwo reri-ini ri etari njega akohe maundu matumire utuguge akohe maundu magutereire magutumire ote bao we are here to rebuke them to destroy them to pull them down in the name of Jesus Christ. And it is never late. It is not my friend, it is never late in the kingdom of God. It is never late. No urige kiama no wike maundu ta mwiri wa Elisha we kaburi-ini ukiriukia andu. Oh yes. Toginya wirwo ati ni ungi achievire maundu macio wena miaka 20. We are telling you today, God is not counting your age. God is counting your obedience. Your obedience. If you obey him today, I'm kwambiriria kuhoya. Let me tell you mutungate tondu tutingirikia andu amwe tukego ne tumaikiria roho riu thaici wa guthie kurota iroto njeru eni tondu iria marotire riu matwete o cia gutengerio ni ngu pastor ndina kiroto Ngai arotuma mwanjie kurota iroto fresh iroto cigo provoke the seed the greatness in you iroto cikwanjia go provoke kira gĩ thĩinĩ wanyu kianjie ku ona we kũu ũrĩ ona kũ we kũu ũrĩ ona wewe na kũu kũrĩ nginya andũ makwanjia kũrega gũikara na kũu maũndũ nĩ agĩa na a dream na nĩ ndĩrahoera na niĩ ndiĩtigagĩra tondũ niĩ ndimakaga tondũ Ngai nĩ wotutĩte about the peace andũ arĩa mũrathiĩ Middle East we are praying for you angĩ mũcokaga gũkũ mũkanjia gũconoka angĩ ona nĩ mũconokaga gũka gũikara gũkũ tondũ wacoka kanyamu kare kanini uronete ona tigara me Middle East tukanena nginya ngi me America tondu acio me America no matumaga bia guku ikiriago igiakaga na andu angi ukihuragirwo mbica nyumba itari ciaku nie ni njui mundu wanaikara America mundu wothe wanathie na kou murimo agoka guku agaconoka nginya kuhoya kibarua na nio manyitagwo ni depression nginya makeita tondu tumwe ni wa ruraya atoire let me tell you na wacoka guku tondu prophesy to these people wacoka guku ona arame matauni mangi guku Kenya ona arame maumire gicagi kwao ndoinukaga we guku uturaga Nairobi kana na Alice Terito yes this is from US or UK I need new dreams yes in Jesus name we prophesy to you wherever that you are whether you are in the Middle East kana we guku Nairobi ndoinukaga gukira andu mena miaka iri matari mainuka kwao gicagi tondu maiguikaga me Nairobi ekuinuka naki na kuria okiria kigwa maica ni momire akiumite kwa we wa praise and worship na ni okire guku mbego yake agicemania na kimundu gikimuciarithia agicira ni athira nduthirite mbeo ya Ngai one ngigirwo ihiga iri turikanagia hau. It doesn't matter what you have done. That is what you're saying. It doesn't. There are people who have messed with their lives. Yes. Kuri andu mendetie mio yao kora gutagiriire. Any right? Kuri andu mahuthirite mbeca cia uru. Kuri andu mahuthirite iheo cia uru. Kuri andu that is the rituals in UK. Kuri andu mahuthirite opportunities cia uru. We are coming to tell you today that our God is gracious. Our God is merciful. And he's a God of many chances. He will give you another chance. He will revive your dreams. You will get new visions. In Jesus' name. God is reviving you. Connections. We are giving you new connections in the name of Jesus. In Jesus' name. And listen, towards your destiny. Tomorrow, Mutugateri, tuko hapa. Toke haha turi
Ũrakendigĩra ũhoro ũyũ njĩke atĩa Tondũ naguo? rũciũ tũroka kũmahe the spirit of fighting. Mbegũ ona ũngĩmĩthika handũ hena ihiga Rũciũ ũkaririkana mũndũ wa Ngai tũkatirihana ĩyo ũrauga na environment. The environment and tuone environment yaku akorwo ti favorable tukuonie mbegũ ona ĩngĩhandwo ta haha ihiga-inĩ mũigĩrĩre rami hena mbegũ ya Ngai ĩtũrĩkanagia rami ĩyo tũgoka nĩgetha ũtũrĩkanie ona wewe wĩna environment inĩ njũru you have to fight for Rũciũ promise me you'll be here nĩtũkambĩrĩria on time na rũciũ ndiramenya tũgeka we will share our time between the sermon na nĩtũkenda gũkũhoera nĩtũkenda ũkandĩka uge ũhoro wĩgiĩ your seed of greatness nĩha ũrona ta woreire nĩho kwenda tũkũhoere nĩho kwenda twĩtĩkie Ngai hamwe nĩkĩ ũkwenda to revive with the prayers tomorrow we shall pray together na nĩtũkenda gũthoma message cianyu harĩa tũkarĩkĩria kĩhunjio we would want you to write o tũrĩa ndĩramwĩrire ira niĩ gũka haha niĩ kwanjia platform ĩno niĩ gwĩta Pastor Bull na atungatĩri arĩa angĩ othe tũgũcoka twĩte it is not a joke this is serious kingdom business. Serious kingdom business. Okay, rũciũ we prepared. Nĩ kaba ũkamenya ũrĩa ũgeka ona arĩa me mawĩra-inĩ ũkamenya ũrĩa ũgeka no nĩ ũgoka tũkarĩkĩrĩria hamwe tondũ no nginya unearth tũcimbũrie tũrute tũhukũrie mbegũ iria ciothe na gũtirĩ ya mũndũ ĩgũthikwo ciothe nĩ kũhandwo rita rĩrĩ. He mũndũ ũrĩa reke Pastor Bull agoka nginya rũciũ arĩkie ũhoro ũyũ nĩ mwega he will be here ndĩramũheire wiki ĩno he will be here na rĩrĩa rĩngĩ ngamũbatara kana rĩrĩa rĩngĩ akaigua no guorio sisi tuko hapa niĩ ndirĩ njahe kĩũmbĩrĩre ati no nginya ngorwo nĩ niĩ ngũmũhunjĩria there are a lot of prophets nitawaletea hapa lakini na nyinyi lazima muamini na arĩa manyandĩkagĩra kũnjĩra mũtungatĩri me I am getting changed. Ara majiraga mũtungatĩri tau niĩ ndĩna mawĩira na ndikũmauga haha kwĩ mũtumia tũhoeire wĩ kũrĩa Tanzania wĩtagwo Susan Arizae Mali aratũire athĩnjagwo na kĩrĩa athĩnjwo ndagĩtarĩ makona hena kĩndũ gũthĩnja kĩkwagwo nĩ gũthĩnjwo mamũthĩnja makora hatirĩ mamũthĩnjĩte maita matatũ na tũratangatha na ũratanga agĩũka akijira mimi sisikii unachokisema lakini mimi ninaamini wewe ni mtumishi wa Mungu, ni muombe. Turahoya nado tuhoyaga nao group ya Riri wa Thakenda o muthi rucini resort ciake ciumire ndagereirwo ni guthinjwo ringi irari misdiagnosis. Amen in Jesus. I love what God is doing. Ndina mutumia wabutirwo 2 weeks ago kora KPA Mombasa, Kenya Ports Authority Mombasa, akinyandikira akijira pastor I have been fired with no reason. Nda dismisswo riu ni seed ya greatness yake rahukaga ira arajira ahurirwo thimu ni MD acoke wira the same position the same salary. Let me tell you my people, we are here and we are accompanied by the power of God. Utanariganirwo ni wira ucio ri ni warikana he muiritu atucereire ndi kumugweta agitukora o tugitwarithia muthenya ungitware guku agiuka behind the scene agitwira tucemanie thutha wa hema tuhoe ithe ndaraturehire testimony ni ona ithuĩ mundu wa Ngai kire kiratuma mutu one tuhana uri tutiramwira ati inyu ni nywehere ati ithuĩ ni ithuega ni undu turamenyire kai mureci ro hoyo turaga ku kai kwi kundu kwiturathire turaruta ugituire thiini witu ona ugituire haha kirikano ikiri gikuru riu katari haria turonire riu no nginya twethe haria tukuruturura na rucio tugoka kumuonia ule mukuruturura kiumu we must deal with the spirit of disappointment and discouragement eyurite bũrũri ũyũ andũ kwĩmena andũ kwĩrega andũ kuona ta magatagatuĩka kĩndũ andũ kuona ta matuĩkire tũhũ rĩu kũu nĩ gũthika mbegũ ya greatness no nginya tũmĩrute nĩ tũrabatara njamba tũtirabatara andũ mara complain every minute andũ mararĩra every minute tũrabatara andũ marauga I will make it in life andũ marauga I will be rich I will preach the gospel andũ mekũhonoka oh my God andũ marauka kũhingũra ma businesses andũ makwanjia kũgĩa na ngari ciao cia online taxis. Nie mutumia wanjigure ngihunjia Kĩgoco FM na ndi mwitiagira muno aikarite nyumba atari undu areka ngiuga ona atumia ni maroya ngari online makanjia gutwara agithi akinjira heka macini ina ko nyumba agithi agikendia agicoka kioya runi erega guka akanjira ati riu nie ni ndirarikirie nginya runi riu ngari ni yakwa na ni ndahikurirwo kuma hindi iyo mirango ingi ndahiko. You know what you just need to do? Kido kia mbere, you just need to believe and take action. To gwĩtĩkia ugage imeni, take action. Ajia gwĩka maũndũ, ajia kwaria na andũ, ajia gwĩka ũndũ. Believe, just believe. Believe these are servants of God. Believe these are pure gospel. Believe in your God. Oh yes. No situation is difficult. You will be a star.
turema tuothe wikiritwo all the scars that you have in life, yes. all the scars that you have in life, God is going just to make them a star. Amen. I have ndina mawira maingi muno nginya muiritu turahoya nake akiriraga kuria Saudia ni aumire kuria aumaga wira ndai na maratathi na niwe angandwa ndikagwa anga waima mucianga kwa wakaima kambuni iriku utai na maratathi anyandikire ucinya njira pastor twahoya ni ndiraheirwo wira handu hangi itai na maratathi. Let me tell you, your seed will open doors for you. Doors. No na inyu no nginya mwitikire gutigirira we are walking together. Oh yes. Oh yes. We are walking together. Oh yes. Na ne ngumwira ringi na ndikumuhitha muthenya wa umuthi mwirutagei kuhandira kiugo kera mwaigua mbegu. This one I will not lie. Oh yes. Mwirutagei gatagati ga thithinwira muthithinaga mukiruta wira gatagati ka indo iria muthukumaga riria mwaigua kiugo kia Ngai tondu giki ni kigongona riria waigua kiugo kia Ngai mundu wa Ngai wirutage kuhandagira kiugo kiu mbegu. It is a sign that I believe in what I have heard. Oh yes. Wirutage guthia indo-ini ciaku mbeca iria thukumite indo iria wina cio iria cie mpesa-ini ukaruta kindu ukauga atiri ndungata ya Ngai, I believe in what you people you have preached. Kana mutungatiri ti wega gutwarite handu ngaguikaria thi ukanyua no karia kiria andu aya maruta ni tondu wa gwitikia. Is it wrong? Tari wona itago kimahenio no kindu aragana cia kuona matarutite. That is what I'm saying. Ni wega kanua kandungata kahitukira kindu. Oh yes. We are confirming the prophecy. Yes. God bless you. Ni ndenda mutungatĩria hoe na rucio tugakorwo nake tutindike oguo na Ngai riria aguteithia riria ndagwita ukaga haha tukaria horo wa Ngai woro kare wakwa. Oh yes, tondu akurina ndi ndia worship na riu ningi mari ukaga ku tukagea na idare ya worship rigi ukaga tuka worship. You know I love worship. Idare ya worship ni hindi ndirarikiria maundu macio. God bless you. Ngai amurathime na reke ndimwire kiria giothe githiini wanyu to kumwariria turamwariria ati kiambie gukira oro turaria we muoyo. We are breathing life tondu we are the mouthpiece of God. Turahuiriria muoyo mbegu yothe na kiria giothe Ngai augire kionene ni gikauma thiini waku. Amen. Rucio ni tugoka kuhuiriria dawa ya ria tondu wahanda mbegu njega hari mavuguvugu mokaga kuu na ni tugoka rucio kuhuiria tumwire dawa ya ria niki nginya tutambi tunyamo tu tuothe tuke tutweherie thiini wa ritwa ria Jesu. No muthi ndirakuhoera na njira ingi ti uria tuhoyaga ona ndukahinge maitho ndenda undore ndenda tutangathe thiini wa ritwa ria Jesu. Mbegu yothe ya Ngai thiini waku irathikitwo riu ni twamithikuria ni twamihanda. Amen. Uga amen. Amen. Mbegu yothe ya Ngai yamerire igikunikirio ni kindu na tondu ndingiuma ni gukunikirio ni twanjia kumiehereria indo icio akoni mahiga ni tweheria. Amen. Mbegu yothe yathiurukirio ni maria magiukaria mamikengeria mbegu iyo igihana tera moca iri oho ni ukonaga no ni kamucereire uria mbembe cia mocagirira ria riu ni twaria thiini wa mwaki wa roho mutheru. Amen. Urore cina no rithukagie thiini wa consumed in Jesus name. In Jesus name. Mbegu yothe yathiurukirio ni gukua ngoro kweira kwaga githomo kwimena gukorwo wari na relationship toxic relationship ndamwire macio ni mae mathumu maria maitagiririo mimera maria mari githima kiria kuria Elisha thiria kiro guku ni kwega ni itura riega no mburi cianyua ni kuhuna ihunaga na tondu ni kuri mae marokite kuhunia kiu Ngai augite thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha Ngai witu na Jesu witu ni mae me muoyo. Ithuĩ tutira ku direct he kindu kingi we are taking you back to God in Jesus name. We are giving you Christ in Jesus name. Na tondu we mae ma muoyo ni motwatangatha muturire waku na ndakwira kuu uri tikuo guguthondeka we ni wo guthondeka kuu. Amen. Mandiko mauga atiri andu aria metikitie maingirira kuria kumu matigaga ithima cia mai. Inyuĩ mugutiga ithima cia mai Saudi Arabia, Middle East mutiga ithima cia mai, aria mwi US mutiga ithima cia mai, aria mwi uko Nairobi, aria mwi Naikuru, aria muri East African region, aria muri Africa, aria mwi Europe, wherever that you are twatangatha we wi ba gutiga githima kia mai thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha we ndukuma we nduguthira na we nduhana uria werirwo mbegu yonene thiini waku ni rathunduka. Na hau twakinyia ohoro ucio uthi ugikuriaga na o haria wakinya wakoma ukauga ndina mbegu yonene wokira ndina mbegu yonene ta muthuri umwe wari cibo augaga cibo ni akoma cibo ni okira cibo ni athie bata ona agithie kioro na cibo ndathiaga kioro haria akorerera cibo ndaragio uria we wina mbegu yonene. Amen. God bless you na Ngai agwike wega. God bless you. Amen. Ugai amen. Amen. Adekai amen.
ni ndiramona Andikai amen. Ni kuga amen murauga Andikai rĩu kwandĩka nĩkuo kuga rĩu andikai amen. Amen. We meet tomorrow. Namba yakwa ya thimũ nĩ ĩrekĩrwo hau nĩ 0722978881. Nĩ harĩ andũ ngwenda, kuna watu ninatafuta. Okay, inbox yakwa. We want to make our page ya Riri wa Thaa Kenda big. Nĩguo tũkinyĩre andũ aingĩ mũno na ihenya tondũ Facebook account nĩ limited nĩ andũ 5,000 na tũrenda page ya Riri wa Thaa Kenda ĩkorwo ĩrĩ international. Ona Ngai nĩagũtũteithia tũmĩcenjie nginya rĩtwa tũmĩhere ya Gĩthũngũ because we want to make it international. Akorwo nĩ kwenda kũni support how to make it big. Okay, inbox yakwa na namba ya thimũ kana okay message-inĩ ũnjũrie pastor sa ũkwenda twĩke atĩa nĩguo tũthiĩ international. We are getting international. We want to grow. Hakuna nchi hatuwezi hubiria, I told you. Hakuna mtu hatuwezi hubiria. Hakuna. We can preach here in English the whole day. Oh yes. We can preach in Swahili. We can preach in all languages. Yes, don't worry. Yes. Ni vile tu tulianza kwa Kikuyu lakini watu wote tunataka wasikie injili. Tunataka Kristo asikike kila mahali. Afungue milango kila mahali. Kwa hivyo chukua namba yangu ya simu. Inaandikwa huko, sijui huku kumeandikwa. Huko kumeandikwa. We boina. Andike. Andika namba hata hapa tunaweza andika. Haya. Hata yako tutaandika hapa mchungaji 0722978881. Oh yes. Hiyo namba yangu ya simu hapo. Ucio Magi K Magi ucio ni ndimwe. Magi K Magi. Ona kiari oku. Na ni umwe wa supporters yakwa muno na ucio ni anumagirira. Ndona nginya ora nioka. Kuri andu makinya thaa ici Ngũnjiri wa Mũciri. Ngũnjiri wa Mũciri. Ngai akũrathime. Nĩkũrĩkia tũrarĩkia tondũ tũrĩkagia thaa 10 na rĩu nĩgũcokete gũthiĩ nginya thaa 10:30. Rĩu twĩna kuota. Namba ya Pastor Bull ya thimũ noke nĩ ũkũmĩoya nĩ 0721 151 743 743 Sokera 0721 151 743. Thank you very much. Hiyo ni namba ya Pastor Bull yakwa nĩ ĩrandĩkwo hau nĩ tũgũcoka gũcitag. Ona ndĩna page no like rĩmwe nĩ tũrĩciaga page-inĩ yaku ĩtagwo Duncan ĩtagwo Ndegwa Bull Kenya. Ndegwa Bull Kenya. Ona rĩmwe tũkandũmĩre friend request tondũ rĩu nĩ cithiaga igakorwo nĩ cihũrire. Otaru yakwa iyũrĩte. By the way, don't send friend request. Where go and like please. Pastor Duncan Ndegwa Bull. Duncan Ndegwa Bull Kenya. Ona nĩ tũrĩoka haha rĩmwe tũthiĩ live nayo. Ĩrĩo haha no tũthiĩ live to no kũmĩiga haha tũthiĩ live. Koguo Ngai amũrathime. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Sprinter Real Estate gũkũ tũrĩ nĩ mũrona mena manyũmba maretwo fanisi gũkũ kũretwo fanisi interior spaces mendagia manyũmba na manyũmba mathaka gũkũ bũrũri wa Kenya. Mũndũ ũngĩenda kũ-invest, talk to them. Ndamũria nĩ gwetha mũthenya ũmwe nako next week ndehe director nĩguo arĩtũhe nginya contacts. Nĩ andũ ega. The reason why drama display haha nĩ tondũ they are supporting me. Yes. And whoever supports me, I will support him. Yes. Nĩ mũramenya ũrĩa ndĩmũhũra Pastor Bully want tũkũrehe worship session nĩ gũka. Whoever supports me, we support them. Yes. Arĩ othe marĩtũheaga space na magatuhe finances, we will also support them. Yes. Koguo Ngai witũ amũrathime mũno andũ a fanisi directors othe na the entire company Sprinter yothe arĩa megũkũ na arĩa menja wa Kenya tondũ they are all over. They are not only in Kenya. Wow. By the way, they are all over. Arĩa mathiĩte gwĩka marketing kũraihu. We love you so much na Ngai arathime biacara ĩno. Arĩa othe matũsupportaga, arĩa othe matũmaga mĩhothi yao, arĩa othe marutaga gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa othe matigaga nĩ matũhoera, arĩa othe matũnyitagĩrĩra. May God bless you. Na rĩu rekei tũthiĩ. Na tũkuga na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rogea na ithuĩ rĩu na tene na tene. Amen, amen, amen. Kũrĩa andũ maroria nĩ mendagia mĩgũnda, njũria inbox, I'll give you their contacts. And then tupatane kesho papa hapa saa 9 kamili. Riri wa Thaa Kenda, social media can change lives. God bless you. God bless you. Thank you so much. Amen.